Mwirori wa Kameme TV gakunyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo itũ mĩhũrani na ningĩ thĩinĩ wa ndereti ya Ng'ũndũ na Ikoro. Haha nĩho tũcemanagia o hwainĩ rĩrĩa mathaa makorwo magĩtĩkanĩria, tũkorwo tũkĩaranĩria ciĩgiĩ mĩgũnda, tũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũikaro, ona ningĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mbeca citũ cirakorwo cigĩka. Na nĩ ũkũririkana ta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku itua rĩa igoti rĩa kuga tũkorwo tũgĩcoka kĩwanja gũkorwo tũgĩthurana. Ũmũthĩ ngenda tũgucanĩrie njũng'wa tũmenye rĩrĩ igoti rĩa korwo rĩgĩtuo nĩ maũndũ marĩkũ ta bũrũri kĩwonjoria tũkorwo tũkĩhutĩka, tũngĩgitĩra atĩa na tũngĩtigĩrĩra atĩa nĩma bũrũri witũ tũtinakorwo tũkĩũrĩra. Na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩndeithia gũkorwo tũkĩaria maũndũ macio nĩ baba witũ mũhũrani njĩtaga mũndũ wĩtwo Ngũgĩ wa Diamond. Thengiũ mũno. Ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme TV na no nyende ũkĩgeithie mwĩrori wa Kameme TV ti rĩa mbere ya gũkorwo agĩkuona, mũririkane ũrĩa ũgĩtagwo na kĩrĩa ũgĩkaga. Thengiũ mũno. Mwĩrori wa Kameme TV ngũgeithie mũno hwainĩ wa ũmũthĩ na ndakena mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tukĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa ũthii wonjoria ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtwa makwa nĩ John Ngũgĩ kuma kũrĩa kwa Diamond Property Merchants Limited, na nĩ ngũkena mũno hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũtaũkwo mũno makĩria nĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro-inĩ wa wonjoria. Rĩu baba witũ Ngũgĩ twĩna wetereri wa ũrĩa gĩthurano gĩkorwo gĩgũthiĩ, no ona tũrarĩkĩra ũhoro gĩkĩ kĩroka rĩ, no nyende kwanjia kũmenya woni waku wa kĩrĩa twarĩ nakĩo tarĩki 8 mweri wa kanana ũrĩa gĩatarĩ twanjie hau. Wa mbere no nyambe ngene mũno kũrĩ andũ a Kenya na ona andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ tũraria. Gĩthurano kĩu kĩrathirire kĩa mweri wa kanana kĩarĩ gĩthurano kĩega mũno, andũ marĩ na thayũ mũingĩ mũno, magĩthiĩ magĩikia kura, gũtirĩ handũ harĩ na ngũĩ, gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ona ũrĩkũ wathũkire handũ, na andũ makĩrĩkia. Na ona ũngĩrora maũndũ maingĩ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ĩyo, wonjoria ndwahotomire mũno makĩria ũrĩa wanakorwo ũkĩhotoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano. Maũndũ maingĩ nĩ mathire na mbere oro wega, ũngĩrora wonjoria wa ongorwo nĩ inflation kana mũikarĩre wa kĩmbeca, inflation yarĩ stable. Ũngĩrora ngorwo nĩ ũhoro wa thoko cia mbeca nĩcio money market, Nairobi Stock Exchange, wonjoria wathiaga na mbere oro wega nginya gĩthurano gĩgĩthira. Nĩ ũndũ ũcio tũtingiuga atĩ ũndũ ũcio nĩ wathũkĩtie biacara handũ ona harĩkũ. Koguo gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩega na no twende andũ oro ũguo mekire hĩndĩ ĩyo mweri 8 ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩakĩharĩrĩrio kana kĩrarung'wo, andũ metĩkĩre kũiga thayũ oro ũcio na metĩkĩre tu gweka oro ũguo mekire, gũtarĩ na mũndũ kana kĩndũ kĩa mũndũ kĩrora kana ũkagĩa na nguraro o yothe ya mũndũ ona ũrĩkũ. Rĩu Ngũgĩ nĩ twakorirwo tũkĩamũkĩra form 34A, form 34B, tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra maũndũ maingĩ mũno, maumĩrĩra makiumana, tũgĩkorwo tũkĩhiũkia atongoria erũ. No thutha wa kahinda mwahũmwo gĩthiĩ-inĩ wa igoti, na kiumia kĩhĩtũku igoti rĩkorwo rĩkiuga atĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ndĩarũmĩrĩirwo na makiuga hena bata gĩthurano kĩu gĩkorwo gĩgĩcokerwo rĩngĩ. Na koguo nĩ kuga thaa ici tũkĩaria tarĩki 17 mweri ũkĩte no gũkorwo tũgĩcoka kĩwanja gũkorwo tũgĩthurana rĩngĩ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩekĩkire hĩndĩ ĩyo nĩ thũgũrĩ ya shares na ciringi ya Kenya cikĩanjia cigĩtirũka thĩinĩ wa thoko. Hihi no ũkorwo na woni mũnini kana no warĩrie ũhoro ũcio nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ magũtha marĩa tũngĩkorwo namo na ũrĩa tũngĩgĩthema? Nĩguo wa mbere ũhoro ũcio wa shock, no tũmĩte shock ya itua rĩa igoti rĩkaru rĩa bũrũri-inĩ. Itua rĩu nĩ rĩatũmire economy ĩtuĩke shocked. Wonjoria wa kĩmbeca, ciringi ya Kenya ĩkĩmaka, thoko itũ ya Nairobi Stock Exchange kana nĩ wonjoria witũ wa makambuni kũrĩa ũkoragwo ũkĩmaka. Na ũndũ ũcio ũkanaga na ũndũ wa ma-investor marĩa metagwo foreign investors kana onjoria a nanja arĩa makoragwo mokĩte makaigithia mbeca ngoro nĩ thoko ya itũ ya gũkũ bũrũri-inĩ, makaigua ta matarĩ na ũma wa gĩthurano kĩu gĩkĩ kĩroka. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, makendia shares ciao, koguo thoko ĩkahotoma. Na nĩkĩo kuona thutha-inĩ wa kahinda kanini tũrateaga hakuhĩ birioni 1 oro mũthenya. Nĩ kuma itua rĩu rĩtuĩke nĩ tũtete mbeca nyingĩ mũno, hakuhĩ irathiĩ hakuhĩ birioni 100 iria cigĩte thĩinĩ wa thoko ya Nairobi Stock Exchange ciũrĩte nĩ ũndũ wa shock ya ũhoro ũcio itua rĩu rĩa igoti. Andũ amwe makĩaria marauga kwaya gũkorwo kũrĩa a Kenya moyagĩra ndeto ta ici iria cirakorwo cikiumĩra makĩenda kũrũgĩra kanya kau gũkorwo magĩkungia wara. Atĩ rĩu ta mũndũ ũrakorwo akĩmenya thĩinĩ wa thoko ĩyo ũrĩa ĩtariĩ akarugithia mathabu ũguo ũndũ inyuĩ mũgwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano. Kwa hiyo gũkorwo maũndũ macio nĩ mekĩkaga kana kĩmũtugo maũndũ maya nĩ maumagĩra rĩrĩa matua ta maya makorwo magĩtuo? Tondũ mũno makĩria nĩ njĩkĩte ũhoro wa international business na nĩ ibuataga mũno maũndũ maya marathiĩ na mbere ma wonjoria mabũrũri-inĩ mothe ma thĩ.
itua riothe ria muthemba ucio thiini wa biacara ya wonjoria wa kimbeca kana thoko ya kimabũrũri ni ritumaga maundu macenjie. Ona rĩrĩa Trump athurirwo kũrĩa America, thoko yacenjirie hau ĩrĩa twĩtaga Wall Street. Wall Street yacenjirie oro hĩndĩ ĩyo na nĩyo thoko nene ya bũrũri wa America. Maundu mothe macenjirio hĩndĩ ĩyo na mbeca ikĩambia gũikũrũka, shares ikĩambia kũgwa na kuguo ũndũ ũyũ ti ũndũ atĩ mũgeni gũkũ tuge atĩ nĩ wa gũfixwo nĩ mũndũ. Ũndũ ũyũ nĩ climate ya ũrĩa andũ maiguaga me safe. Tondũ ũrĩa mũndũ araigua ena ũma na ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo na akaigua ena ũma na ũhoro wa siasa wa bũrũri kana politics ya bũrũri na acitĩkia mũno, noguo agũraga mũno shares na akore confident na akaigua nĩ ekwenda kũ-invest. No o ũrĩa araigua ngoro yake ndĩrĩ na ũma biũ, kĩndũ gĩtagwo certainty, ndarĩ na certainty ya economy ya bũrũri na ndaramenya nĩ kũwega andũ marathiĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga onjoria aingĩ na makĩria mũno onjoria na nja makaigua matirĩ na wĩtĩkio na matirĩ na imani ya kwenda kũiga mbeca ciao thoko-inĩ ĩyo. Ngũgĩ na gĩthomo kĩu gĩaku gĩothe rĩ, no nyende kũmenya rĩrĩa bũrũri wakorwo na ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere, twĩ na gĩthurano nĩguo andũ gũkorwo tũgĩcokeria kambĩini cia gĩturwa kĩa ũpresident thĩinĩ wa bũrũri, twanjie tũrore nĩ magũtha marĩkũ tũngĩkorwo namo kĩwonjoria? Magũtha marĩa tũngĩkorwo namo nĩ magũtha manene mũno, nĩ tondũ nĩ magũtha magũtũ affect mũno thĩinĩ wa wonjoria witũ. Tondũ wa mbere ithuĩ ta rĩu ithuĩ andũ aikaria bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũrĩ roho wĩtagwo wait and see, atĩ rekei tuone. Na ũhũthũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũru mũno tondũ ta rĩu ũngĩrora tũgũka gũkinya hĩndĩ ya gĩthurano, ona kũndũ tũraka nĩ tũragĩte material cia gwaka iria tũrenda, tondũ rĩngĩ nĩ material special cia finishing na nĩ material no mũhaka ciume na nja. Wathiĩ kũria rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa marehaga indo icio kuma na nja kana andũ aitũ arĩa marehaga indo icio kuma na nja magakorwo twetereire gĩthurano gĩthire. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mabundi matirĩ wĩra, ũguo nĩ kuga contractor ndarĩ wĩra. Contractor aga wĩra rĩ, andũ acio othe makorwo rungu rwake rĩ, githĩ matiaikara ũguo. Maikara ũguo nĩ kuga matirĩ wonjoria, no agĩa na kĩndũ gĩtagwo trickle effects. Kuma gwĩ contractor wambĩrĩria harĩa he mũhĩndĩ aruti ake a wĩra, woka haha he contractor, wauma he contractor, waikũrũka kũrĩ aruti ake a wĩra, waikũrũka kũrĩ foreman yake, wauma gwĩ foreman, waikũrũka kũrĩ andũ marutaga nake wĩra kũu thĩinĩ wa contract. Na koguo nĩ kuga andũ acio othe rĩu matirĩ wĩra, maikarĩte ũguo rĩu metereire kĩ? Atĩ gĩthurano gĩgĩthira. Ũkombo ũyũ wa gũtuĩka ngombo cia andũ a siasa no nginya tũngĩtiga, kana siasa no nginya tũngĩka ta mabũrũri marĩa mangĩ. Mabũrũri marĩa mangĩ siasa ĩkoragwo ĩhana ũhiki ona kana ũthoni kana ũndũ event o yothe, andũ matitindaga atĩ mamĩetereire, andũ makoragwo me busy makĩruta mawĩra mao. Mabũrũri macio me gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, mabũrũri mau me gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya, na no nginya tũtuĩke ona ithuĩ ona gũkũ Africa kwĩ mabũrũri mathiĩte na mbere rĩu. Ta rĩu ũkorwo nĩ ũrarĩ kuhĩ Rwanda maũndũ marathiĩ na mbere kawaida, ona economy ya Rwanda igana kwa affect nĩ gĩthurano kĩu kĩrathirire. Koguo ona mabũrũri ma Africa nĩ mathiĩte andũ makĩmenyaga atĩrĩrĩ siasa ti cio mũtũrĩre witũ. Na waikia we wĩ mũndũ kĩũmbe wĩna wĩra ũmwe tu ũrĩa ũhetwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ katiba, gũthiĩ ũikie kura yaku ũinũke. Wĩra ũcio ũngĩ ũtigĩre IEBC, wa IEBC aremwo nĩ gũtuithania, ũtwarĩrwo igoti rĩa mahinya makaruta rũragĩtwarirwo na rĩo rĩtue. Ithuĩ aya hangĩ tũĩ nũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ. Angorwo rĩhaga tiles, thiĩ na mbere na kũrehe tiles, andũ mathiĩ na mbere na gwaka, tondũ tũtigũkĩrũgama tondũ wa gĩthurano. Angorwo nĩ gwaka tũrakaga, tũtiga kuga atĩ tũrũgamie twetereire gĩthurano. Gĩthurano tikĩo kĩroka gwaka, nĩ indo tũraka na no nginya tũkorwo tũgĩikara nyũmba, tũtikũrũgama tondũ wa gĩthurano. Ũkombo wa andũ kũrũgamagia mũtũrĩre wao nĩ ũndũ wa gĩthurano, ũkombo ũcio no nginya tũtigane naguo. Tũmenyage atĩ ĩno nĩ event ĩroka na ĩthire. Ngũgĩkenda kũrĩa atĩrĩrĩ, nĩ twakorwo tũkĩhutĩria mũno mĩena ya mĩako, kũu nĩ kũndũ tũrakĩona nyamũ cikiuma na nja, okorwo nĩ tiles na indo cia gwaka. Nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda ĩyo ndĩrakiuma na nja, ĩyo nayo nĩ ĩrakĩhutĩka nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Nĩ kũrĩ ũndũ ũcio wa kuga eke tweterere tuone rĩ, ũhutagia sector ciothe. Ũhutagia sector nginya cia andũ arĩa marehaga mũtumba, ũkahutia sector cia andũ arĩa maroka kũgũra broti manjĩrĩrie gwaka. Na ũndũ ũcio nĩkĩo ndĩraigua no nginya tũngiuma ũkombo-inĩ ũcio, tondũ gĩthurano gĩũke kana kĩegũka, handũ harĩa wendaga gwaka no ho ũrenda gwaka. Na gĩthurano gĩgũka na gĩthire na gĩtige maica maku magĩthiĩ na mbere, harĩa mũikarĩre waku ũrĩa wendaga gũikara, matanya marĩa maku makoretwo namo, angorwo nĩ tũbeca ũracivaga, mbeca ciaku harĩa wacigire bengi no ho irĩ.
na koguo nĩ wega andũ aitũ arĩa na makũrũ mũno makĩria arĩa matũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ mũndũ athiĩ na mbere na mũtũrĩre wa akorwo nĩ mburoti ũragũra akorwo nĩ gwaka ũrakaga thiĩ na mbere na gwaka akorwo nĩ handũ ũrehaga tũindo kuma na nja twa mũthemba oro wothe kana nĩ mũtumba ũrehaga kana ũreha indo cia mĩako kana ũreha indo cia thibitarĩ kana nĩ ndawa ũrehaga thiĩ na mbere na mũtũrĩre waku igĩra indo ũrehe tũthiĩ na mbere na maũndũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrũgamĩte andũ othe no mararĩa thaa ici matiragũra tondũ gĩthurano kĩratangathirwo gĩcokerwo Ngugi ndacemanĩtie na andũ makĩgũra irio makauga magũciga nyũmba irio cia mweri acio no ũrenda kũmera matige rĩu acio rĩu nĩo maingĩrĩte ũkombo-inĩ ũyũ mũno wa gĩthurano na ti wega hĩndĩ ciothe nĩ gũkĩragwo atĩ nĩ wega kwĩharĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega wanarũmwo nĩ nyoka ũgĩciragia atĩ maũndũ moru no magĩũke no niĩ njugaga hĩndĩ ciothe nĩ wega gũkorwo wĩ optimistic atĩ maũndũ maya nĩ megũka na mathire na megũthira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ contest ya gĩthurano na contest ya gĩthurano rĩ nĩ ĩgũthira tondũ ĩgũtũra is an event it's coming to an end ona mweri 17 andũ marona wĩ kũraihu mũno ndũrĩ kũraihu ũgũka na ũthire na hĩndĩ ciothe ahũri siasa no mũhaka ũigue makĩgucania ũguo nĩguo gũkoragwo ona kũrĩa US ona kũrĩa France icio nĩ tiguo ũteti makauga ndĩtia makauga ũrĩa mekwenda makauga tikwenda mũndũ ng'ania tikwenda kĩ ũcio nĩ ũteti na ũteti rwagĩ no kuma wage gũtoro tondũ ũteti nĩguo ũcio ũteti nĩ gũkararania na maũndũ matiganĩte na mangĩ mũkaiguithania na nĩ wega twĩtĩkĩrie ateti marute ũteti wao na ithuĩ twĩtĩkĩre kũruta wĩra twake bũrũri tondũ kĩrĩa kĩratũma uchumi witũ wa bũrũri kana ũtonga witũ wa bũrũri wanjie kũhotomio nĩ siasa nĩ gũciĩtĩkĩria ituĩke center ya ngoro itũ atĩ wathiĩ gũikia kura yaku ũraikia hakiri ciaku hau hothe gĩkabũ-inĩ kĩu ũgaikia ngoro yaku yothe hau emotion ciaku ciothe ũguo tiguo kwagĩrĩire wagĩrĩirwo nĩ gũikia kura karatathi ũmenye nĩ ndathura mũndũ ũragĩrwo gũthura no ngoro yakwa ndĩrĩ hau gĩkabũ-inĩ kĩu tondũ kĩrĩa gĩtũmaga wone ona mbara ĩkiuma hĩndĩ ya gĩthurano na ũhotomu wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ andũ kũ-invest emotion ciao ngoro ciao hau he kura ĩyo agetĩkia ũtũũro wake wĩ thĩinĩ wa karatathi agetĩkia ũtũũro wake wĩ karatathi-inĩ kau ũtũũro waku ndĩ karatathi-inĩ kau wĩ moko-inĩ ma Ngai no mũhaka ũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre waku ikagia karatathi kau niĩ ndĩikagia karatathi kau ngĩmenyaga ndarĩkia wĩra wakwa rĩu niĩ no thiĩ ngaruta mawĩra mangĩ na ngathiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ tũragĩkaga gĩthurano no ũtongoria ũrĩa ũgũkorwo warĩa mbere ithuothe twĩ rũgendo-inĩ ithuĩ no mũhaka tũthiĩ na mbere na tigetĩkĩre gũtuĩka andũ a gũikagia ngoro citũ gĩkabũ-inĩ kĩu na meciria maitũ gĩkabũ-inĩ kĩu ona emotion ciaku tiga gũcikia gĩkabũ-inĩ kĩu ireke wĩikare nacio mwĩroreri wa Kameme TV reke tũkorwo tũgĩkunda maĩ nĩgetha tũrore thĩinĩ wa gĩkabũ kĩu nĩkĩ tũngĩgũkorwo tũgĩikia kĩu tũgĩcokereria tũkenda kũmenya itemi rĩa njamba njĩthĩ thĩinĩ wa ithurano cia gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria o rĩrĩ tũrakwĩrĩria mũthenya ũyũ twetereire wa tarĩki 17 marĩa twagĩgũkorwo tũkĩharĩria na mwerekera ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩoya nĩ thutha wa ndagĩka nini.
ni kereka ria ndereti ya ng'undu ikereka ria kerire ndereti ya ng'undu na ikoro haria twakorwo tukiuga ati ria guthii guthurana ndugakorwo wikia muturo waku wothe thiini wa karatathi kau urathura mutongoria wa gukorwo akigutongoria haria mbere nigetha nawe ukorwo wina handu ungirutira wira waku no kinene makiria ni ati tukorwo tukigitira wira ucio waku tigire uturo waku ni urathi na mbere ni Ngeto Njuguna wa Ng'ang'a kenda ukwira wenda okorwo ina kiuria okorwo ina woni wothe wenda kinyire metha ya Kameme TV namba ni 211 kana ukaingira mwena wa rurenda Kameme TV Kenya mwena wa Facebook na Twitter ona ningi thiini wa Njuguna wa Ng'ang'a hau niho uburaga nie ndita mundu kiumbe na umuthi no kiuga maundu maria turaria na mundu witwo Ngugi wa Diamond Babaito. Yes, ndakorwo ngihutiria horo igi njamba njithi niguo ngenda kuga njamba njithi thiini wa bururi ni cigikorwo kaingi ni ciragwo cina itemi inene muno no gwakinya ni gwika ri acio ni okaigitwo na mawira ma gikonio mararuta handu harabatara kurwo ona ndikuga gubatara handu hararwo nio marakorwo makirwa tungenda kumurika kanya ka njamba njithi thiini wa bururi ri gatari ati na kagikorwo kahana ati na tungitigira ati acio ni marakorwo magikinyaniria haria magikorwo mari njamba njithi cina itemi inene muno thiini wa bururi oro-ini wa gwaka bururi na oro-ini wa kumirutira wa wira na ni uru muno njamba njithi gitikira guthie kuhuthika thiini wa maundu na kuni ku maundu makuigua ngiuga ati magwikira uturo waku kuri siasa reke siasa na uturo wa mundu ikorwo igitigithukanio ikorwo ati ni mutongoria ni arugamite ni arahoya kura ciake wetua kura yaku ni ya mwena uriku kuma muthenya wa mbere na muthenya wa kinya thiwikie kura yaku no ngoro yaku na meciria maku reke mathi na mbere na uturo waku uri uthiaga na mbere naguo na ndironie kithurano kiu kingi kia mweri 8 kwina njamba njithi nyingi muno ndiracemania nacio igigie mundu agatigite nginya wira kuria arutaga ati niguo afuate siasa no horo cio ti horo mwega nikio wonaga mundu ekira ngoro yake no uturo wake kuri siasa nikio wonaga akiona ta mundu ria ego support agakuingira totoro wake wathira no gutuko kwagirire mundu agene gwitikira ati mundu ndira support ndiramu support gamu support na kura yakwa karatathi gako gakwa ndaikia hau thiini akorwo era support yakwa na angikaga kuingira uturo wakwa nie no guthinde gathi na mbere na aria ndokaga ngoro nyendagia nguo nyendagia ki ngoragwo gathoko yakwa guku town ya exhibition ino ho garoka na ona ndugatire tondu ati siasa ni irathie na mbere kana kwira campaign irathie na mbere webutithagie wira ati tondu kwina siasa irathie na mbere siasa ni cia thiku nini na cia thira mwana siasa no ndaririkanaga nginya na rucio mareka na campaign aririkanaga ri mundu make athie kuria hitithio akambiriria ri mundu make magwethi na mbere na muturira wake kugu ni wega nawe ugetikira gwika maundu maku no ugetikira kuroka haria urokaga wi mundu mwithi na ndugatuike mundu wa guthie kurugama ate haria farata na ke mehoda igwirira eti kuria mundu ati no we wa kabira ri we wake maundu muti mega ona hanini thie na mbere na wira raruta thaa ici eterera mweri 17 ukonania itua riaku na njira wike karatathi na ngoro yaku na meciria maku no uturo waku ndukanaige karatathi-ini kau ukareka utigwo na uturo waku na ngoro yaku wina cio na thayo waku no karatathi urekega gatarwo ni kamiti ya githurano na yarikia gutara itangathe muhotani muturire uturo waku uthi na mbere urathia na mbere ngwiciria hau haumanaga na mundu ranjirite ati uteti uhana ta njohi giaga cama uria mundu arathi ngwiciria nikio urakigwa mundu ni arauma wira wake agithia haria karikira-ini riu ngwiciria yathira mutwe niwonaga uturo no nginya uthi na mbere ngenda gukiuria tondu thaici twi thiini wa ndereti ya ng'undu na wikaro kaingi ni ukoragwo na andu magithama kana rĩa twakorwo twikuhĩrĩria ithurano nĩ ũkoragwo na guthama kuingi muno kwa nyumba andu makihana ta marathie kuria kabira ciao cikurĩrĩire hihi ndiũ kana thaici twĩna ũndũ ũcio ũrathi na mbere ũgĩkĩka na hihi ũngĩtara atia mũingĩ ũndũ-inĩ wa guthama wa mbere horo-ini wa guthama ni undu ukoretwo githii na mbere muno na githurano nikio kirathirire kwina kundu ndireragwo ni andu mathamite muno magathama matiganite andu makaigua ta marenda guthii gucaria haria kabira yao nyingi muno hihi tariho mangiganira na nicio ciethagwo niguo itagwo guoya wa kinduriri na ti guoya ona mwega ona hanini na ngucanio cia kinduriri nacio ti njega ona hanini ni wega muno tugatea mundu wothe kabira iria ari thiini wa Kenya tondu nyumba ino nene twa inheritire kuma kuri maithe maitu na tugikora kabira ino neno engi ikuo acio andu acio othe ni itu na gutiri hindi tungimena mundu tondu wa ndararia turaria kana ndaraigua uria turaria kana aragio gutaragia mundu ucio ni mukenya witu na ni umwe witu
reke tuikaranie nake reke tuiguithanie nake hau ikaraga ngoro muikaranagia nake ucio niwe mundu uria mungiteithania nake o akĩaragia ũguo araria ona ngoro ndararia ũguo yo araria akirite mundu wanyu haraihu akirite mundu wanyu haraihu nĩũndũ no ngĩkĩnyitwo nĩ kaũndũ ũcio no ũringarigaga gwake mũrango ũkamwĩra nyina wang'ania rĩu rĩ gũkũ nĩ ona kũrehire thĩna muthee ndaraigua wega rutangaji nĩ akuta mũtwara thibita na ndangĩkwĩra atĩ wewe tondũ wĩ kabira ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ andũ arĩa me bata na ũkabira no andũ arĩa metagwo wana siasa tondũ nĩ makĩbenefitaga kuma kũrĩ guo mararora namba iria cikuma na mona hihi tũngĩingataya namba no cinyihanyihie kana nenehe we ndũrĩ na bata na ũkabira tondũ ndũkĩrũgamĩte gĩtĩo gĩothe Mũkenya daima rũgama ta mũndũ wa Kenya tĩ andũ othe aitũ a bũrũri na reke tũthiĩ na mbere tondũ andũ othe gũkũ me bata gũtirĩ mũndũ ũtarĩ bata wake ngenda kurora kiuria kigi ugitiri ona njira nguhi ndikiuä kana ithu tukiri na hoti wa kumenya ugitiri wothe wa bururi no kwaririria ithu turi andu aria twitaga a Kenya Wanjiku no nyende wariririe mwiroreri wa Kameme TV amenye athakaga itemi ririko hari gutigira ugitiri wiho ningi ona no wariririe atongoria ona wariririe thirikari nigetha tumenye ona riri twakuhiria githurano giki ona riri kurakorwo na nyana kicigika maundu mangi cikiaria maya na maria mangi tungitigira atia githurano kiu nigigoka githire na uria gwatuo ri thayo thi na mbere undu uria tungika wa mbere ni ati kwa gutiga kuruta mawira maitu na gutiga uthi na mbere na muturire witu ucio ni undu mwe very important tondu riria watiga mawira maku wathi ku invest emotions yaku na muturire waku kuri siasa irathi na mbere ucio niguo undu umwe utumaga wone mundu anjia kuruta fujo ungi ukona ni anjia guthi gwakia tairi barabara tondu orona totoro wake wathira ni undu wa mundu ri hihi atanyite angia kuingira kana kungigia na ugaruruku undu ona uriku undu wa keri ni ati warikia guthi na mbere na muturire waku tiga thayo wambagiriria nawe menye uguo iga thayo na andu amikaranagia nao aria murutanagia nao wira kuria ukoragwo thoko-ini iria ukoragwo ti andu acio thi tia kwanjia kumera inyuĩ nĩ inyuĩ mũracindirwo nĩ tũkamũcinda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ maya tigana namo siasa icio cia mũthemba ũcio nĩcio irehaga ngũĩ wehorera thiĩ na mbere na wĩra waku kĩrĩa itua rĩaku ũgatua thĩinĩ wa kanyũmba karĩa wĩ wika na nĩ ũkamenya niĩ itua rĩakwa rĩrĩa ndatua nĩ rĩa mũndũ ũcio ndĩrenda akaingĩra na tũngĩka ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩigua ngũĩ ya kiuma gũkũ bũrũri-inĩ yaku atĩ undu kana uria ungi tondu mundu akaingira athi na mbere na wira uria ukiri guku bururi-ini na we ndugatiga ngoro ni nyama endagia mbama ugathi na mbere na kwendia machoma ciaku kumba regardless no uingirire koguo ri ngucanio na ya gutinda ati ithuĩ niturahotirwo ri contest ya githurano kana maundu maya ma siasa nyonaga mahana football ukoragwo we wa Man U na uria ungi ni wa Arsenal mwaikara thi handu hamwe mukirораgira aria mahotwo meranaga atiriri ni mwatũhota ũmũthĩ kwina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ithuĩ nĩ tũkahota no thĩinĩ wa contest iyo rĩ ona inyuĩ mwahota rĩ gĩkombe gĩakuĩrwo England acio nĩo mathiĩ gũcangĩria gĩkombe arĩa me kũu England na arĩa megũcindanaga na arĩa macinda nĩo moya gĩkombe we rĩ no ka excitement no ukena wakena wainuka no kana ikombe ngaraguthi nayo na ndo kana ikombe na siasa icio rona niguo cithia na mbere mundu wa wahota harĩa ari no ainukia gikombe tondu no wagerie muciĩ munene na ithuĩ gũkũ kĩanda rĩ we ngoro ndũrarĩ na gĩa kũrĩa rĩ ti atĩ ndĩkuga nĩ ũkũrarĩra tondu no ũingĩrire regardless no ũingĩrire we thi na mbere rora siasa tarĩ contest o ta iria ingĩ o yothe o ta kana football match or anything yathira ndukaga ndu to ikombe nĩ gĩakuo nĩ andũ wa Arsenal ndigũcoka kũrĩa kuma ũmũthĩ kana ndatĩra wĩra rũciũ aca kana ukanjia gucina tairi bara tondu ikombe nĩ gĩakuo nĩ acio na mainũka nakĩo na njĩra nguhĩ mũno ndagĩka o seconds nini mũno rĩ no nyende wĩre aya angĩ atano tũrakorwo tũkĩeheria kana aya angĩ tũrakorwo tũgĩthura aya tũrĩkĩtie gũthura nĩkĩ mangĩka kĩa na ihenya nĩgetha tũtigĩre atĩ mwena ũrĩa tũkorwo tũkĩrora wa Ng'ũndũ na Waikaro maũndũ nĩ makorwo magĩrĩire nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgũcenjeria na ihenya mũno andũ arĩa marathurirwo kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ atĩ nĩ marĩkĩtie kwĩhĩtithio na makaingĩra obici-inĩ angorwo nĩ andũ arĩa me county ũndũ ũrĩa mangĩka mwega nĩ make sure atĩ angorwo nĩ mawatho ma planning marĩa mekuo matirahotomia wendia na wonjoria wa mĩgũnda kana manyũmba angorwo nĩ planning na maũndũ ma license ma permits cia mĩako na kĩ itirambatio bei mũno na finance bill matigĩrĩre at least angorwo nĩ magavana nĩ marekĩra maũndũ mau na njĩra ya ũhũthũ mũno rĩu approval imwe nĩ cikaraga nginya ikaninaga mwaka cikaria project igatũma nginya viability tondũ o andũ mabuataga bureaucracy ya gweterera approval ciũke nĩguo twambĩrĩria ngoro nĩ gwaka mĩako ĩno mĩnene twakaga
na nĩ ũndũ ũcio at least andũ acio marathurirwo magavana magĩrĩirwo kũrora mũno ũhoro ũcio angorwo nĩ system ĩyo nĩ ũtũmĩtwo atĩ wona waingĩria system-inĩ nyamũ ĩyo weka application ciaku igathiĩ igakora mũndũ ika-approve next toguo na okorwo nĩ kũ-register gwa kambuni ũrĩa gwekirwo thikũ ici tũrabatara gũthiĩ physically Sheria House atĩ watwara registration ya kambuni wona waroach mathiĩ akinya kũrĩ officer ũrĩa wagĩrĩire akarora akona documents icio ciothe ci sawa agahe kĩndũ gĩtarĩ ho agacokia email-inĩ akwĩra haha hena kĩndũ hatarĩ nĩkĩongererwo documents icio gathi mũico makarĩkia magagũtũmĩra nginya permit hau email-inĩ ũguo ũcio nĩguo bũrũri ũyũ turenda bũrũri automated nĩgetha ũhoro ũyũ wa gũtinda andũ ũkĩroka kwa obici ya mũndũ gũthiĩ kũmwĩra tũteithĩrĩrie haha nyamũ nĩ ikwamire haha tiramenya ikwamithirio nĩkĩ magavana maitũ arĩa marathurirwo teithiai gwĩkĩra maũndũ approval cia maũndũ ma construction ikorwo ciĩ digital ngũgĩkĩria tũrĩikara thĩ tũke na karatathi ga kũmenya maũndũ marĩa mothe tũngĩenda makorwo makĩrora ndĩna mani makorwo magĩtũthikĩrĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndĩ na maũndũ mangĩ ingĩenda gũkorwo ngĩongerera no mũthenya ũmũthĩ ngĩenda kũririkana mũtigaire guka witũ etagwo Njũgũna Kawang'ang'a Otani na nĩ arĩ na nderũ na yenjagwo athiĩ kwenjwo rũciũ agoka akanjĩra Njũgũna ta thiũngĩrĩre kanyui ngamũria karĩkũ akanjĩra no karĩa nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai arokũrathima. Thank you mũno.